Itura-inĩ rĩa Machang'a mbere ya mũhuro nĩkuo gavana wa Embu Cecily Mbarire anyitĩte ũgeni minista wa wonjoria na iganda Rebecca Miano kũrugũria mwako wa ceceni ya iganda ya kaunti ino. Itatusaidia sana ili tuweze kueneza manufacturing kwenda mbele. Ukulima utaimarika zaidi kwa sababu aggregation center zitataka muwe na mazao ya kutosha. Mutedia ndo aguku muno tondu mukona mawira ana nimwe muramaruta thaino na ujenzi materials cionthe irauma guku batiana thira nigethe korwo ya bata negote gutedia ndo a Embu no nginya wa murimi wi Embu abandu ari kuma mutito nginya Nyaki avewe nafasi ya kuvota kurima wega na kureta indo aba. Akĩũria thirikari cia kaunti ciĩkĩrĩre kĩo harĩ gũtigĩrĩra waki wa ceceni ici nĩ wakinyanĩra na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhoteka. Miano augĩte thirikari nĩ ĩrahang'ania na gwetha macini iria irĩhũthĩkaga gũthondeka indo. Zile fedha rais alipata kutoka Exim Bank of India tutapatia zile kaunti zitamaliza haraka. Gavana Mbarire augĩte mũbango wa thirikari yake nĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mathondeka thothaitĩ kũringana na kĩrĩa marĩmaga nĩguo kũhũthia mũtaratara wa kũmateithia gũthondeka magetha mega o hamwe na kũmendia. Nĩ tũraregistre cooperative ya macadamia, nĩ tũkĩte kũregistra cooperative ya magembe, ya avocado, ya arĩmi ya ũkĩ, ya arĩmi ya ndengũ. Already twĩna cooperative nĩ rora mzee kuma kũrĩa Kĩambere maina cooperative nene mũno mathondekete nigetha mũrĩmi guothe akaretaga indo ciake through cooperatives. Nĩguo kũhũthia mũrigo wa gũkinyia magetha ceceni-inĩ ĩno kuma kona ciothe cia kaunti ya Embu, gavana Mbarire augĩte matũra-inĩ nĩ gũgũkorwo na ceceni kũrĩa arĩmi marĩcokanagĩrĩria magetha mao magakuo marĩ hamwe. Nigetha korwo nĩ avocado irauma Runyenje tukamenyaga location fulani kana ward fulani avocado muthenya wa thoko wa gũkagwoca avocado ciothe cia area ĩyo nĩ muthenya fulani na makabiraga bandu bana igauka ikathimwa mũrĩmi akandĩkĩrwa tukamenya mbeca ciake nĩ cigana avocado igekĩrwa rorire igakinywa Machang'a. Ceceni ici cia iganda nĩ tabarĩra irakinyanĩrio ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari nene na thirikari cia kaunti ciothe 47 o mwena ũkĩruta nuthu wa mbeca iria irahũthĩka waki-inĩ wacio na iratanywo kũrurumũra wonjoria na kũhotithia o kaunti kwĩrũgamia kũhĩtũkĩra ũtonga wa indo iria ciumaga kuo. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.